nĩ gĩikaro kĩrĩa kĩharĩirio nĩ ngwatanĩro ya Ataramu a kĩgĩna kĩa mũingĩ ya IPF na itenya rĩa kũheana mawoni mao igũrũ rĩgiĩ bajeti ĩrĩa ĩtanyĩte gũthomwo mũthia-inĩ wa mweri wa gatandatũ. Bajeti ya mwaka wa kĩgĩna wa 2023-2024 ĩgĩtanywo kuongerereka kuma ciringi birioni 3.3 nginyagia ciringi birioni 3.6. Ataramu ya monania nganja cia Kenya kwagĩrĩrwo nĩ mĩikarĩre kumana na kuongerereka kwa bajeti ĩno. Rĩu nyongerere nĩ ĩkĩaga gũtwarana na moguni kũrĩ mũingĩ. Every time we listen to the budget speech or reactions from the members of parliament, I mostly hear them say, Mr. Speaker, sir, this is a progressive budget. But if you ask how progressive it is, maybe few of them will tell you how progressive a budget is. It is true that our budget is always incremental in nature. People are asking for more. And of course, money is also losing value. Thina wa ũhũthĩri mũru wa kĩgĩna kĩa mũingĩ ndonaga kwĩyumĩria, o rĩngĩ thirikari ĩkĩrotwo gũkorwo ĩrĩ na wanangi mũnene wa kĩgĩna kĩrĩa kĩngĩhũthĩka harĩ tabarĩra cia ũthii wa nambere. Government is extremely wasteful. There is not a single day that I'm not exacerbated by not just how wasteful it is, but how deliberate it is and how unbothered people are. Who are the people? Bunge no yorotetwo kumana na ũthaĩrĩru harĩ ũthũrimi wa mathabu ma kĩgĩna gĩa thirikari. Rĩu abunge makĩgwetwo gũkorwo makĩreka honge cia thirikari kwĩgangara na mbeca cia Kenya thengia ya gũkorwo matuĩtwo maitho ma mũingĩ. With the parliament having an individual score of 45 and the Auditor General having an individual score of 72. So the oversight component was 54. So meaning Parliament, within the oversight element of the transparency survey, open budget survey, Parliament was our weakest link. Then Parliament needed to utilize evidence generated by think tanks like IPF to ask hard questions. Ona gũtuĩka bũrũri ndũkoretwo ũkĩhota kwĩigania harĩ kĩgĩna gĩothe kĩrĩa gĩtaragwo bajeti-inĩ. Rĩu Ataramu aya nĩ morĩtie thirikari kũgeria na njĩra ciothe kũranwo na woi wa ngombo, makĩria rĩu makiuga ngombo ici ikirie gũthinĩkania ũhoti wa bũrũri wa gũciĩrĩha. The largest component is debt service, and we are already feeling the pain. Civil servants do not have salaries. If we borrow so much today, how much are we leaving for the next generation? Ningĩ thirikari nĩ yũrĩtio kũhĩmbĩria ũgai wa kĩgĩna kĩiganu kũrĩ honge iria ingĩteithĩrĩria kũnyihia ngarama ya mũtũrĩre ta rũhonge rwa ũrĩmi na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ. We have not yet met the commitment to subsidize fertilizer. Then why do we see a 12% cut to the agriculture sector? Nakĩo kĩgĩna kĩrĩa kĩgayagĩrwo kaunti itiganĩte nĩ kĩgwetetwo gũkorwo gĩgĩkinya gĩcerithĩirio mahinda kwa mahinda. Rĩu ngwatanĩro ĩno ĩkiuga ũndũ ũyũ ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria Kenya kũimwo motungata matiganĩte makĩria ma ũgima wa mwĩrĩ thibitarĩ-inĩ cia kaunti. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.